Na rĩrĩ Ahibirania amwe nĩmaringĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani makinya bũrũri wa Gadi na Gileadi. Na rĩrĩ Saũlũ we mwene akorirwo arĩ o Giligali, nao andũ othe makĩmũrũmĩrĩra makĩinainaga. Nake agĩikara kuo mĩthenya 7 o ta ũrĩa ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩtariĩ. No rĩrĩ Samueli ndaigana gũkinya kũu Giligali, na andũ magĩkĩharagania makiuma harĩ we. Nake Saũlũ akiuga atĩrĩ, ndeherei indo cia ihaki rĩa njino haha, ona cia magongona ma ũiguano. Nake agĩkĩruta ihaki rĩu rĩa njino, na gũikinya atĩ kahinda karĩa akorirwo arĩkia kũruta ihaki rĩu rĩa njino atĩrĩrĩ Samueli agĩkinya ho, nake Saũlũ agĩthiĩ kũmũtũnga amũgeithie. Nake Samueli akiuga atĩrĩ, nĩ atĩa wagĩka rĩu? Saũlũ agĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kuona nyonire atĩ andũ mekũharagania moima harĩ niĩ, nawe waga gũka ihinda rĩrĩa yatuĩtwo. Nao Afilisti nĩmegũcokanĩrĩirie o kũu Mikimashi. Tondũ ũcio ndauga atĩrĩ, rĩu Afilisti nĩmegũikũrũka moke mangore gũkũ Giligali, na ndĩrathaitha Jehova nĩguo twĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmire gwĩka ũndũ ũcio ndaruta ihaki rĩa njino. Nake Samueli agĩkĩra Saũlũ atĩrĩ, nĩweka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno. Ndũnamenyerera rĩathani rĩa Jehova Ngai waku rĩrĩa agwathire. Nĩ ũndũ rĩu Jehova nĩangĩahanda ũthamaki waku thĩinĩ wa Isiraeli ũtũũre tene na tene. No rĩrĩ rĩu ũthamaki waku ndũngĩtũũra. Jehova nĩecirĩrie mũndũ ũrĩa mangĩiguana nake, na Jehova nĩamũtuĩte mũnene wa gwata andũ ake, nĩ ũndũ we ndũnamenyerera maũndũ marĩa Jehova agwathire. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ngai atũteithie tũgĩthikĩrĩria. Njĩtagwo Michael Ngatia, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Tũgũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 13, Atũmwo 13 kwambĩrĩria 17 nginya 26. Acts 13:17 to 26. Nĩtũgũthoma. Ngai wa rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli nĩ athurire maithe maitũ agĩtũgĩria andũ a rũrĩrĩ rũu hĩndĩ ĩrĩa matũire bũrũri wa Misiri. Agĩcoka akĩmoimia kuo guoko gwake kwĩna ũhoti, na ihinda ta rĩa mĩaka 40 agĩkĩrĩrĩria mĩthiĩre ĩrĩa mathiaga nayo werũ-inĩ. Na arĩkia kũnina ndũrĩrĩ 7 bũrũri-inĩ wa Kaanani, agĩcoka akĩmahe bũrũri wacio ũtuĩke igai rĩao. Matũũre kuo ta mĩaka 450. Na thutha wa maũndũ macio akĩmahe atirĩrĩri bũrũri o nginya hĩndĩ ya mũnabii Samueli. Na thutha ũcio makĩhoya maheo mũthamaki. Nake Ngai akĩmahe Saũlũ mũrũ wa Kishu, mũndũ wa mũhĩrĩga wa Benjamini, amathamakĩre ihinda rĩa mĩaka 40. Na arĩkia kũmweheria
agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao. Niwe Ngai oimbũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩnyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendeire o ngoga, ũrĩa ũrĩkaga maũndũ marĩa mothe ndĩrĩendaga mekwo. Na rĩrĩ, Ngai nĩarehithĩirie a Isiraeli mũhonokia oimĩte rũciaro-inĩ rwa mũndũ ũcio, o ta ũrĩa eranĩire, nake nĩwe Jesũ. Ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩambire kũhunjĩria andũ othe a Isiraeli ũhoro wa atĩ andũ merire na mabatithio. Nake Johana rĩrĩa akirie kũhingia rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩ, mũgũkĩgereria atĩ niĩ ndĩ ũ? Niĩ ti niĩ ũrĩa ũgũka, no atĩrĩ, nĩ harĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa niĩ itaiganie wa kuohora mĩaka ya iratũ, kuohora mĩkwa ya iratũ ciake. Atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, o inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Ibrahimu, ona arĩa me thĩinĩ wanyu metigĩrĩte Ngai-rĩ, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokio kũu. Ngai arathime kiugo gĩake, na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩtũre rĩgocagwo. Thank you nĩ gũtũthomera wega. Rĩu mahinda ma tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo na rwĩmbo rwa namba 198 njerũ na 63 igũrũ. Tũrũgamei. Twakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Hallelujah, twakugatha, hallelujah, amen, hallelujah, twakuhoya tũrathimare ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Hallelujah, twakugatha, hallelujah, amen, hallelujah, twakuhoya tũrathimare tũkũgatha Ngai tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Hallelujah, twakugatha, hallelujah, amen, hallelujah, twakuhoya tũrathimare. Jesũ nĩagoka nĩtũkene mũno na gĩkeno kĩnene na ũthethũko. Hallelujah, twakugatha, hallelujah, amen, hallelujah, twakuhoya tũrathime rĩu nĩ twakũhoya Ngai ithe witũ. Ciugo ciaku ikĩhunjio Ngai, reke meciria maitũ manyitwo mĩgwate nĩwe Ngai, ona ngoro citũ cihingũrwo nĩgetha cihũrio nĩwe Ngai, nayo mĩĩrĩ itũ ĩrĩa ĩnogaga ũmĩerũhĩrie hinya Mwathani nĩgetha tũgĩe na ũkirĩrĩria. Twehererie maũndũ mothe marĩa mangĩtwagagia meciria,
na nigetha tuhurũkio thĩinĩ wa gĩtĩ gĩaku, nigetha tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yaku Ngai. Na niĩ he ciugo cia kwarĩria andũ aku Baba, hutia kanua gakwa Ngai, na nigetha njarie na wĩhokeku mũingĩ, o wĩhokeku ũrĩa ũngĩtũma mũrũguo Jesu Kristo amenyekane, ona ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũhananio nĩwe. Tũhe ngoro ĩhana ta yaku Ngai, tũkĩigua kiugo gĩaku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa atũmwo 13 harĩa tuona ithomo ritũ rĩa kerĩ na harĩa ciugo cia gũtongoria ikiumĩte. Ngai arauga atĩrĩrĩ, atĩ na arĩkia kweheria Saũlũ, agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki wao, niwe Ngai aumbũrire ũhoro wake akiuga atĩrĩ, nĩ nyonete Daudi mũrũ wa Jesii arĩ mũndũ ũrĩa ngoro yakwa yendire o ngoga, ũrĩa ũrĩkaga wendi wakwa. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndenda twĩcirie na tũigue kiugo kĩa Ngai gĩgĩtwĩra ũhoro wa ngoro ĩrĩa ngoro ya Ngai yendaga. Na ngĩenda kwaria ũhoro wa ngoro, ndiraria ũhoro wa kĩĩga kĩa mwĩrĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩthũri gatagatĩ kĩrĩa kĩhũraga thakame. Ndiraria ũhoro wa mũndũ ũcio wa na thĩinĩ, mũndũ ũcio wa na thĩinĩ ũrĩa ũtũmaga mũndũ ũyũ wa na nja oneke arĩ ũrĩa ahana. Mũndũ ũcio wa na thĩinĩ ũtũmaga warie mĩario ĩrĩa waragia. Mũndũ ũcio wa na thĩinĩ ũrĩa ũtũmaga wĩcirie ũrĩa wĩciragia, ona wĩrirĩrie ũrĩa wĩriragĩria. Na Ngai akĩtũma mũnabii Samueli kwa Jesii nigetha akamũre Daudi. Arera Samueli atĩrĩ, atĩ Ngai ndaroraga kĩũga, kana Ngai ndaroraga mũndũ wa na nja, na akamwĩra atĩ Ngai aroraga mũndũ wa na thĩinĩ. Na nĩkĩo Saũlũ ona arĩ njamba yarĩ thaka ĩkĩonwo na maitho ma andũ, tondũ ngĩthoma ũrĩa andũ a Isiraeli mathurire Saũlũ, methire mũndũ warĩ mũthaka akĩoneka na maitho ma andũ na makĩmũtua mũthamaki. No ngĩthoma harĩa twathoma chapter 13, ona ũngĩrũga thĩinĩ wa chapter 15, Ngai nĩ aregire Saũlũ ona akĩonekaga arĩ mũthaka na maitho ma andũ. Na he maũndũ matũmaga Ngai arege mũndũ kana arege ngoro ya mũndũ. Ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu rwa Saũlũ, ũndũ wa mbere ũrĩa Saũlũ arĩ naguo nĩ atĩ Saũlũ nĩ arathimĩkĩte. Saũlũ arĩ mwanake mũnini, agĩtũmwo athiĩ agethe ndigiri cia ithe ciorĩte, na agĩcemania na mũthamaki na mũnabii wa Ngai, akĩamũrwo agĩtuĩka mũthamaki. Na Ngai agĩthiĩ amũrathimĩte mũno, akĩmũhe favor nene, agĩtuĩka nĩ arahũrana na thũ cia Isiraeli. Nĩ twaigua ithomo-inĩ rĩa kerĩ atĩ Ngai ahũranire na ndũrĩrĩ 7 nigetha a-establish kana anengere ciana cia Isiraeli Kanani. Na harĩa twathoma ithoma ritũ rĩa mbere, Saũlũ agĩkorwo agomithanĩtie andũ a Isiraeli, etereire mũnabii wa Ngai athiĩ kũrĩa Giligali Samueli nigetha arute igongona Saũlũ ahũrane na Afilisti. Na twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ ihinda rĩgĩikara na Samueli. Ũngĩthoma verse 8 roiga, nake agĩikara kuo mĩthenya 7 o ta ihinda rĩrĩa Samueli atuĩte rĩtariĩ, na Samueli ndaigana gũkinya. Ũngĩthoma na hau kĩanda, Saũlũ nĩ aingĩrirwo kana akĩona ta akinyanĩire mũno, akĩona Ngai ta amwendete mũno, akĩigua ta akinyĩte harĩa hagĩrĩire. Na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra atĩ Saũlũ agĩthiĩ akĩruta igongona rĩa njino mbere ya Ngai. Na mahinda maingĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkahana ũguo. Maũndũ marĩa matũmaga Ngai arege ngoro citũ kana tũrege nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũngĩoya twĩingĩrie handũ-inĩ ha Ngai na Gĩkũyũ kĩega, ũcio wĩtagwo mwĩtĩo. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tweyambararia handũ-inĩ ha Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tweyambararia twakinya handũ tuona ta ithuĩ tũtibatarĩtio nĩ Ngai rĩngĩ, ngoro ta ĩyo Ngai nĩ amĩregaga. In fact, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ Ngai nĩ arathimaga mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na nĩ athũire mũndũ ũrĩa wothe wĩyambararagia.
tondu hindi ria tweyambararia ni kuoya tuoyaga gite kia Ngai tugetua ithue twi Ngai tukanjia gwikenia tukanjia kwenda gukenio tukenda kwanjia kuganwo tukeyona turiega kuri andu aria angi ona tukagaga kuona bata wa Ngai. No kiugo kia Ngai ni kiratwira ati Saulu tondu wa uguo ekire Ngai akimurega na Ngai akoiga ni ndioneire mundu ungi Daudi. Undu wa keri uria utumaga ngoro ya mundu irego tuiga undu wa mbere ni hindi iria twarathimwo na twagia na mwitugirio. Undu wa keri uria utumaga Ngai arege mundu kana ngoro ya mundu ni hindi iria tweyenda, hindi iria turenda o ithue kuhimbiria. Saulu ndeciririe uhoro wa andu aria mamutigire tondu kiugo kia Ngai kiratwira ati nake Saulu akiona andu ni maramutiga muno, akiona thigari iria ari nacio ni cianjia kura kuma Giligali, agiteng'era agika uria we ekwenda. Ona ngithoma na hau mbere Saulu ni arithie kuhurana na muthamaki wetagwo Gog, na thie kuu kwa Agagi muthamaki ucio agithikiriria akiona indo iria ciamukenagia we mwenyewe, akiona ng'ondu iria ciarĩ noru, akiona maundu maria matumaga we aigue wega, akiyenda akiriganirwo ati ta muthamaki arugamagirira Israeli na Israeli ni ya Ngai. Ndia twagia na ubinafsi, ndia twagia na mwiyendo, Ngai ni athuire ngoro yendete. Na nikio Mwathani atwiraga twende mundu ucio ungi o uria twiyendete, tutiga kupose hari kwiyenda, tutamburukie moko maitu twende mundu ucio ungi. Na mukristiano uhoro wake wa mwiyendo ugithoma thiini wa ibuku ria Thimo, ugithoma Thimo 11 muhari wa 25, Thimo arauga atiriri mundu uria mutana ri Ngai ni amwendete. Proverbs 11 verse 25 mujitikiria ndimuthomere. Kiugo kia Ngai kiroiga ati mundu ucio mutana Ngai ni amwendete muno, no mundu uria ukundanagia tumai onake ni ageka atia, ni agakundio tumai. Allow me just to read for you Proverbs 11 verse 25. Rauga atiriri mundu wa ngoro ngamini ni kunorio anoragio. Mundu wa ngoro iria ndana ni kiekaga ni kunorio anoragio, na uria ukundanagia mai we nake ni arikundagio. Iyo ni ngoro iria Ngai arenda, ngoro ya mundu mumandu, ngoro ya mundu mutana, ngoro ya mundu wiciragia mundu ucio ungi. No ngoro iria itari utana Ngai ndamiendete. Saulu akiregwo ni Ngai ni undu wa mwiyendo. Undu uria ungi Ngai athuire ni mundu muguta, kiguta. Kiugo kia Ngai kiuga thiini wa Thimo ati ungiuga ni ugucunga hanini no kunja moko no cunge, naguo thina ukaoga kunyita ta nyamu ndĩani kana ta muici. Mwathani ni augaga turute wira tondu ni akarathima wira wa moko maitu. Saulu ni aremirwo ni gweterera Ngai, na gweterera Ngai gutikoragwo gwi kuhuthu. The moment of waiting is a moment of working. Ngai ndarenda tumweterere tuli toro. Ni no Ngai njikaga atia na ndukahanda wetereire o mbura ni ikoura. Andu aria metereire Mwathani mathiaga mugunda na icembe na mboco na waru makahanda, mageterera Ngai uria uragia mbura akamiuria. Metereire Ngai akaheana kimera, Ngai ucio akarathima. No nakio kiguta kiragwo ni Ngai gitikarie gikue, nikirekwo giki atia. Ngoro ya mundu muguta ndiendetwo ni Ngai, na nikio tukiamura thuri tugaga akiniita nitaitika na nitakuwa nikifanya kazi ya Bwana. I will be somewhere, not lazy. I will be somewhere working for my Lord. Mwathani agoshwo. Undu wa muico ngoro iria Ngai athuire ni ngoro iria ihagia, ngoro iria yendete mehia.
Saũlũ ona athiĩ oneka ũrĩa ekire, athire mbere ya Samueli akĩmwĩra we ũgĩikarire, na niĩ ndona Afilisti nĩ megwĩka atĩa? Megũtũhũra. Niĩ ndona nĩ wega ndĩkĩre hinya ndute igongona. Ndonire ũũru wake, ona ndathire mbere ya Ngai kuuga nĩ njĩhĩtie. Ona thutha-inĩ rĩrĩa akorirwo athiĩte akahonokia mũthamaki Agagi thĩinĩ wa marũa wa ibuku rĩu rĩa mbere chapter 15 na hau mbere, orio nĩ Saũlũ nĩkĩ kĩu ndĩraigua mĩananĩrio ciugo-inĩ, amwĩrire niĩ nyonire nyamũ njega ndaiga, nderirire mehia make, athire ona mbere na gwĩka ũũru. Rĩa mbere akerwo Ngai nĩ akũregete na Daudi nĩ amũrĩtwo, rĩa kerĩ agacokerwo mehia marĩa na Isaya thĩinĩ wa Isaya 59 verse 2 kiugo kĩa Ngai gĩtatwĩra atĩ Ngai nĩ athũire andũ arĩa atĩ mehia nĩmo matũtigithũkanagia na Ngai. Ũngĩthoma marũa marĩa mandĩkĩtwo kanitha wa Roma nĩ Paũlũ mũrango wa mbere hau verse 22 ĩgĩũka gũthirĩrĩra, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ na andũ acio nĩ ũndũ rĩ, ona harĩa mamenyete Ngai matigana gũtũũra mamũgocaga ta arĩ Ngai kana kũmũgocaga na ngatho, no rĩrĩ magĩkĩgĩa na matarania ma tũhũ, nacio ngoro ciao itariĩ ta nguo ikĩgĩa nduma, na hĩndĩ ĩrĩa moigaga atĩ nĩ ogĩ-rĩ, nĩrĩo matuĩkire irimũ. No ngĩthoma hau kĩanda nĩ ũkũigua iherithia rĩa Ngai. Bwana asifiwe. No ndĩrenda kũmwĩra ũmũthĩ atĩ no tũgĩe na ngoro ĩhana ya Ngai, no tũgĩe na ngoro ya kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe. Nyumbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, nĩguo hotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi. Rĩu nĩrĩo rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩ ihoya rĩa ũmwe witũ. Na Daudi ndungata ya Ngai, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ Ngai akĩra Saũlũ nĩ ngũregete we, na ngĩthurĩra Daudi mũndũ ũrĩa ũmathaga ngoro yakwa, mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩhana ta yakwa, nĩgetha atuĩke mũthamaki handũ-inĩ haku na ndigatiganĩria Isiraeli. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega twĩyũrie kana ngoro citũ no ciendwo nĩ Ngai. Ngai angĩũka gũkũ kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, no ige atĩ nĩ nyonete mũndũ ngoro yake ĩrenda, ngoro ya Ngai ĩramwenda, ngoro ya mũndũ ũcio ĩrenda Ngai. Tugire ũndũ ũmwe ũrĩa ũthũkagia mũndũ nĩ mwĩyambarario, na koguo kĩhonia kĩa mũndũ ũyũ weyambararagio gwĩtwo Saũlũ gĩokire kĩrĩ Daudi. Daudi arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa kerĩ chapter 22 verse 28 atĩ we Mwathani nĩwe ũhonokagia andũ arĩa hinyĩrĩrie, maitho maku matiendete andũ arĩa etĩĩi, nĩ ũmanyihagia, you humble them. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ithuĩ nĩ tũbatiĩ kwĩnyihagia. Daudi arĩ mũndũ warĩ very successful. Aya, Daudi arĩ successful. Kahĩ gatoyo nĩ mũndũ. Mũtigua wana siasa itũ moka gũkũrĩa moigaga from humble background, Hustler nation. Nĩguo tugaga. Daudi arĩ hustler kũrĩ hustlers. Tondũ arĩ kamũrĩithi ka ng'ondu na kũu, ona ithe ndaririkanaga atĩ nĩ kũrĩ mwana wake etio ihĩ ciake ndarehire Daudi. He was just a nobody. But God calls him, akamwĩta, akamũtua mũthamaki, agatuĩka njamba ya ita ya goro. Daudi nĩwe wandĩkĩte mabuku maingĩ marĩa tũthomaga ma thaburi. Arĩ mũini njorua, ona nĩ twĩragwo rĩrĩa roho mũũru aingĩraga Saũlũ, Daudi nĩwe wahũraga kĩnanda roho mũũru agathiĩ. Kagũrũ ugaga nĩwe mũhũri kĩnanda mũno. Daudi arĩ kuo aingataga kinya roho mũũru na kĩnanda. Daudi arĩ na thigari nyingĩ mũno iria atongoragia. No kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga atĩ ona kũhana ũguo, Daudi ngoro yake yamathaga Ngai. Mwathani arogocwo. Mahinda maingĩ ithuĩ Ngai nĩ atũrathimaga, tũkagĩa na mĩciĩ mĩega, tũkagĩa na ciana njega, tũkagĩa na mawĩra mega,
tukarugama wega thiini wa honokio, tugetwo wega thiini wa tungata, tukaingatirwo mirimo, tukaingatirwo thina, na hindi iyo ngiona ta ndaiganira ngiriganirwo ni Ngai, na nie ngukaira Ngai riria ndi munyamaru, na riria norio nguririkana taigua, na riria njiganĩire na maũndũ ma ndingĩkũria. Ucio wĩtagwo mwĩtĩo, kũriganĩrwo nĩ Ngai, ũkaingĩra handũ-inĩ ha Ngai, ũkahana Nebukadineza thutha wake kũhũra ciana cia Isiraeli, akoiga niĩ nĩ niĩ ndoretie, niĩ nĩ niĩ thondekete itũũra rĩega ũrĩa Babuloni. Kũu nĩ kũhana Herode thutha wa kuona atĩ nĩ oragĩte andũ metagwo Petro, nĩ endaga kũraga Petro, nĩ ohanĩte Johana na Jakubu, na andũ nĩ maramũgoca, agathiĩ akeyambararia, na kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra mũndũ ũcio ũtanyihire akĩrĩa nyeki mĩaka 7. Nake Herode o hĩndĩ ĩyo aragia, no ũthome thĩinĩ wa Acts 12, akĩrĩo nĩ igunyũ na agĩthira. God hates the proud and he blesses the humble. Arata mwathani Ngai nĩ atũrathimĩte. Korwo tũtirĩ arathime tũtingĩrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ andũ marĩ thibitarĩ makomete kuo, kũrĩ andũ matarĩ irio, kũrĩ andũ matarĩ mĩciĩ, kũrĩ andũ marakuirwo nĩ maĩ kũrĩa maĩ mahiũ, kũrĩ andũ matoĩ andũ ao mathire kũ, kũrĩ andũ matũraga na etagwo Simon Kibe njera-inĩ citũ. But why us? We have been blessed. Rekei kĩrathimo gitu gĩtigatũtue ta Saũlũ, gĩtũtue ta Daudi. Hĩndĩ ciothe tugage nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Jehova. Mwathani agocwo. Nyũmbĩra ngoro ya twĩnyihanĩrie na andũ a Karati na Sunday nĩ twaranĩirie ndeto icio. I don't want to dwell on that, but we need to learn humility. Kwĩnyihia nĩ gũtaũkwo atĩ ũrĩa tũrĩ nĩ ũndũ wa Ngai. Kũhonoka gwakwa kwega ndĩ mwega tondũ wa Ngai. Na ndamwĩrire Sunday, wona mũndũ ũrĩa ũngĩ atekũina wega ũrĩa ũinaga, ndũkamũrakarĩre, mũhoere no arĩmenya kĩĩ no ĩrĩingĩra. Ona mũndũ ũrĩa ũngĩ atekũhoya wega ũrĩa ũhoyaga, Ngai no arĩmũteithia, no arĩmenya kĩĩ. Tũkorwo tũrĩ andũ a kwĩnyihia. Sunday tweranire thĩinĩ wa Filipi 2 atĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga consider others better than yourself. Wonage andũ arĩa angĩ atĩ no makorwo marĩaga kũrĩ kĩĩ? Kũrĩ we. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa Ngai arenda ngoro citũ ikorwo ihana nĩ atĩ no kinya tũgĩe na ngoro ya gũtaũkwo Ngai. No, we must acknowledge God. No kinya hĩndĩ ciothe tuuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathimwo, na by the way kũrathimwo to kũgĩa mbia. Kũrathimwo nĩ gũkorwo ũguo rĩu we wĩ mũrathime. Mũndũ ũtarĩ mũrathime guoko igũrũ. Tũkũhoere oro rĩu. The fact that you are sitting is a blessing. The fact that you are seeing is a blessing. The fact that you are hearing is a blessing. Mwathani agocwo. Atĩ mũthuri woka kwohwo gwĩkĩrwo tai, kũheo kandi, andũ anyu othe nĩ mahingĩte wĩra magoka kũrĩ we. Nĩ mũiguaga andũ mathiaga Saturday kĩroko kũndũ kwĩragwo wathire kũ? Wathire kũ? Kamau witũ wathire kũ? Na we na nĩ woka kanitha-inĩ andũ anyu othe moka. It's a blessing. Ithe tũtiumire mũciĩ. Amwe mauma mĩciĩ mĩnene, angĩ mauma tũmĩciĩ tũnini, no ithe tũtiumire mũciĩ. It's a blessing. Gũtirĩ mũndũ haha ũtarĩ mũrathime. Bwana asifiwe. No kinya tũmenye atĩrĩrĩ, irathimo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai. Maũndũ mothe mega maumaga kũrĩ Ngai. Ũrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ũrĩa tũgakorwo rũciũ nĩ tondũ wa Ngai. Ũngĩthoma Thaburi 119, Daudi augaga atĩrĩrĩ, atĩ njĩra rĩngĩ Mwathani, ĩra ndungata yaku rĩngĩ, 119 verse 38, tondũ ũrĩa ũnjĩraga nĩ ũtũmaga ngwĩtigĩre. Daudi arĩ mũthamaki ũrĩa ũrerwo atĩ ngoro yake yamathaga ngoro ya Ngai.
niwe orakira kiroko kimwe ikarete kana hwaine akamenya ati Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndire kĩndũ ingĩka atĩa? He acknowledges God. Ndaugaga atĩ nĩ gũcora gwake, ndaugaga atĩ nĩ connections ciake, ndaugaga atĩ nĩwe. Gũtirĩ hĩndĩ Daudi arĩa hũra gĩthũri, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga na nĩ thaburi twendete mũno atĩ Jehova niwe mũrĩithi wakwa. Ndire kĩndũ ingĩka atĩa? Mũrĩithi waku nũ? Nũ kũrĩithagia? Nyingĩ nĩ ciĩrĩithagia. Twendete kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgathiĩ kwĩrĩithia, tũgathiĩ kwĩmathĩra, na nĩ nyendete kũmwĩra atĩ Ngai ndateithagia ũrĩa wĩteithĩtie. Ngai ateithagia andũ ake tondũ matiũĩ gwĩteithia. Tũtirĩ ũteithio no mwe ithuĩ. Tũtirĩ ũũgĩ, tũtirĩ ũhoti. Na kau kanini ũkoragwo nako nĩ kũgaĩrwo nĩ Ngai. O rĩrĩa wahota kũrũgama, Daudi akoiga atĩrĩrĩ, ũhotithagia magũrũ makwa, ũkamarũgamia ta ma thwariga ya mũgoma. He knows that even walking is by the grace of God. Ũndeithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ona kũrĩa irio iria rĩaga. He acknowledges it is God. No ithuĩ andũ a rũciaro rũrũ tugaga nĩ ũrĩa makagia ĩ. Nĩ ũrĩa ekaga atĩa? Ndangĩhota kũhanda tũboga. Ndũcokeria Ngai nĩ akũhete ũũgĩ wa kũhanda tũboga tũu. Nĩ ũrĩa makagia ĩ. Nĩ wĩra atangĩhota gwetha. Ndwĩre Ngai thengiũ, we nĩ ũhotete gwĩka atĩa? Gwetha. We wonaga wĩ mũcori. Ndũtige kuga andũ mamakagia ĩ, matiũĩ gũcora. Akĩrĩ Ngai ũkũhete ũũgĩ wa ũcori ũcio. Ndwĩre Ngai, Mwathani we wahotithirie kũmenya kũhanda, hotithia Kamau kũmenya gwĩka atĩa. Na uge Mwathani ũrogocwo. That is acknowledging God in all ways. Ũkambĩrĩria na Ngai, gatagatĩ nĩ Ngai, mũico nĩ Ngai, maũndũ mothe ũkoiga nĩ Ngai. Ĩyo nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai endaga. A heart that acknowledges him. Ũndũ wa gatatũ ngoro ĩrĩa Ngai arenda tũgĩe nayo nĩ ciugo iria citũtongoririe mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ nĩ nyonete Mwathani arauga atĩrĩrĩ, verse 22, hau chapter 13 verse 22. Aroiga atĩ na harĩkia kũmweheria Saũlũ, agĩũkĩria Daudi atuĩke mũthamaki. Ngai akiumbũra ũhoro wake akiuga atĩrĩrĩ, nĩ nyonete Daudi. Number 3, be available. Koragwo ho. Taririkanai rũgano rwa Daudi twathomithirio tũrĩ o Sunday school. Hĩndĩ ĩmwe Daudi agĩthiĩ arĩ kamwana kanini mũno, agĩkora irimũ rĩetagwo Goliatho rĩkĩruma andũ a Jehova Isiraeli, rĩkĩmanyũrũragia. Na Saũlũ mũthamaki nĩ augĩte atĩ kũngĩoneka mũndũ ona ũmwe ũkũhũrana na kĩmũndũ kĩrĩa, nĩ ngũmũtuga. Daudi okĩte kũrehe irio, agĩkinya akĩũria, nũ ũcio ũraruma thigari cia Ngai? Nũ ũcio? Nĩkĩ kanitha-inĩ gũtarainwo? Nĩkĩ kanitha-inĩ gũtarĩ na mũndũ wa gwĩka ũndũ mũna? Nĩkĩ ciana cia ndigwa itararorwo? Nĩkĩ handũ hau hena gap? Daudi akĩũria, why is this Philistine taunting the people of God? Akĩrwo nĩ mũndũ kwagĩte. Nĩ mũndũ gwĩkire atĩa? Nĩ kwaga kwagire mũndũ. Rĩu ona tũtingĩina tondũ gũtirĩ na mũndũ wa gwĩka atĩa? Akũinithia. Ona tũtingĩhoya gũtirĩ mũndũ wa gwĩka atĩa? Daudi agĩthiĩ akiuga, niĩ nĩ ngũthiĩ. Makĩmwĩra, we kahĩ. Na brothers ciake ikĩmwĩra, ũgũtwara ũrimũ waku kũ? Coke gwĩtha ũguo kwĩ maitũguo, tige gũka gũtũcambithia gũkũ. Daudi akĩmera, aca, niĩ ndĩna Ngai. Nduba ĩrokire ngĩrĩithia, ndĩramĩnyita nderu ndĩramĩũraga. Mũrũthi ũroka ndĩraũringa. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai nĩ njũĩ nĩ ngũhũrana na kĩmũndũ gĩkĩ. Na kĩmũndũ gĩkĩ gĩoka kĩona kahĩ gĩkĩũria, niĩ kaĩ ndĩ mbwe mwandũmĩra kahĩ na tũmahiga? Daudi akĩmwĩra, ũkĩte na ngo na matimũ, no ndoka na rĩĩtwa rĩao? He was available for the service of God. Are you available? Na kanitha wa ihinda rĩrĩ twĩna mbara nene mũno, because there are so many gaps. Mwanake akahũra kĩnanda wega ũrĩa ahũraga, na ũkoria gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwegega ũngĩhũra, ndũke ũhũre.
Angĩkorwo nĩ ũramenya nĩ kĩhũragwo wega nĩ kuga nĩ ũyũ ũrĩa gĩkaga atĩa. Be available for God. Kwaya ko nĩ ũronete kũina wega, be there, uga nĩ ngwenda kũingĩra kwaya ĩyo nĩgetha ndĩmonie ũrĩa kũinagwo kĩ wega. Let us be available. David was there. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga Ngai nĩ amuonete. Nĩ akĩonagwo atarĩ ho. Nĩ nyonete kamwana getagwo Daudi. Mwathani agĩũka gũkũ kanitha-inĩ ũyũ tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na nĩ arenda mũndũ wa gũtua wa kũmenyagĩrĩra ciana cia ndigwa rĩ. Would you be there? Kana nĩkũ transfer? Ngai agakwarĩria biũ biũ wĩ gwaku ũkĩruga ngima, agakwĩra nĩ ndĩrenda andũ marĩũkaga kanitha-inĩ gwĩka ũndũ mũna, nawe ũkarega. Kambia kuga atĩrĩrĩ, maeroda, madikoni, ũrĩa ũngĩ, be there. Come, serve the Lord, be available, and God bless you, men. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũigua Mwathani agĩtana atĩ there is a gap in the ministry of men, and you have said we shall be counted. Nĩ tũkumĩra, nĩ tũgũka, na twerana atĩrĩrĩ, nĩ Jehova mathaita. Garũe bara. Be present. Be present to be used of God. Wona hena gap, fill in the gap. Fill in the gap. If you have the knowledge, bring it. If you have the ability, bring it. God wants our availability before wanting our abilities. Ngai arenda tukorwo ho atanatũrutithia ke wĩra na taranda iria twĩ nacio. No ũhoro wa ma nĩ Ngai arenda cierĩ, nĩ aratwenda na nĩ arenda taranda citũ. Let us be available. Let us be available. Genagio nĩ andũ a kanitha ũyũ witũ wa Presbyterian atongoria. Ithe tũtikĩrĩ Juni. Atongoria rĩu tũtikĩrĩ countdown. Deacons, Bwana asifiwe. Atongoria ikundi, Bwana asifiwe. Tũtikĩrĩ countdown. Mwaka nĩ weka atĩa? Niĩ ndigeka atĩa? Ndigathurwo kĩ? Na kwanza makunyagĩra kĩara mũhuko mĩaka ĩtatũ yeka atĩa? Ndigeka atĩa ndigĩthurwo rĩngĩ? How I pray that we shall be available. How I pray, dear elders, atĩ mũthenya ũmwe nĩ tũkagoma na vestry, andũ marũĩte kuga nĩ tũrenda gũtuĩka deacon ithuothe. Andũ marũĩte kuga nĩ ni ngũtongoria njama ya arũme mwaka ũyũ. Because we are available for God. May God make us available. Na to kanitha-inĩ, ona matũũra-inĩ maitũ, ciana cia ndigwa, atumia ngoriai, street citũ nĩ irenda andũ a kwĩyumĩria. We need people to be present for God. That is the heart that God is looking for. People who are present. Nĩnjemanagia na andũ aingĩ kanitha-inĩ makanjĩra nĩ njũkaga, no niĩ nyendete gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria tu. Twarĩkia ngeka atĩa? Ngethiĩra. Gũtirĩ kĩheo Ngai akũhete? Ona rĩmwe ona gũka no ũheo kĩheo gĩa kũhoya. Ũkauga niĩ njũkaga, ndinaga, ndiĩkaga maũndũ manene, no ndaikara thĩ nĩ hoyaga. Nĩ hoyagĩra andũ kĩ? Arĩa angĩ. Be available for God. Na we ũtarĩ ũramenya kĩheo gĩaku, Ngai nĩ arenda gũgũtũmĩra. Ask God to reveal to you. Ĩra Ngai akũguũrĩrie nĩ atĩa Mwathani ũngĩenda njĩke thĩinĩ wa mũgũnda waku. Ũndũ wa kana, tugire atĩ ũndũ wa kana ũrĩa ũtũmaga tũtigane twamũkanwo na Ngai nĩ mehia. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe nĩ ũndũ wa tũhe Roho mwerũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe. No Mwathani angĩũka kũrĩ ithuĩ atĩa na tũrĩ andũ ehia? Saũlũ araregwo nĩ Ngai nĩ kwĩhia nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai.
Noguo niguo andu ari othe me thiini wa kanitha uyu ona aria menja waguo kana mari online kana mari kuria kungi. Uguo niguo Ngai atwitaga. For all have sinned and fallen short of the glory of God. Ndimwihio na wanyona Ithe witũ wa igũrũ nginya gũciarwo gwakwa niĩ no njĩkaga ũũru niĩ. Nĩ mũĩ ciugo icio ciaririo nũ? Ciugo icio ciaririo nĩ Daudi. Akiuga niĩ ndĩ mwĩhia, ona gũciarwo ndaciarĩirwo mehia-inĩ, ona gũtũũra ndũranagia na andũ kĩ? We mũtungatĩri nĩ atĩa ũrauga? Ithuĩ tũrĩ ahia kweli na nĩguo twĩ smart? Ithuĩ tũrĩ ahia kweli? Ai. Na magoti ma red, ma maruni. No tũkorwo tũrĩ ahia kweli? Na uniform thako guo yakwa ithuĩ no hapana. Tuikarĩte kanitha haha mbere ithuĩ no tũkorwo tũrĩ ahia. Elders bwana asifiwe. Ithuĩ no tũgĩkorwo tũrĩ ahia. Na kĩgaũni ta gĩkĩ no ngorwo niĩ ndĩ mwĩhia. Daudi arauga atĩrĩrĩ, the man after God's own heart. We must acknowledge our sins. Kanitha no kinya twĩtĩkĩre mehia maitũ. No kinya tũthiĩ mbere ya Ngai tũmwĩre Mwathani nĩ twĩhĩtie. Mwathani nĩ tũcambithĩtie rĩtwa rĩaku. Mwathani nĩ twĩhĩtie mĩhĩtwa ĩrĩa twanehĩta. Mwathani nĩ twagĩte kwendana ũrĩa tũbatiĩ. Mwathani nĩ twagĩte kũrekanĩra ũrĩa tũbatiĩ. Mwathani nĩ twĩhĩtie kĩrĩkanĩro gitũ nawe. But is that easy? We are in a very cosmetic age. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mendaga kuonwo marĩ ega. Niĩ ndĩ mwega. We nĩwe kĩ? We nĩwe mũũru. Niĩ ndĩ mwega. But I love how the Bible presents sin to us. Daudi mũndũ ũyũ ngoro ĩrĩa Ngai arenda nĩ ngoro ĩrĩa Daudi aroiga nyũmbĩra thĩinĩ wa the 351. Nyũmbĩra ngoro hehenjeku. Nyũmbĩra ngoro thuthĩku. Ngoro ya Daudi ĩrĩa hehenjeku athiaga mbere ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa akorirwo nĩ mũnabii Samueli akĩrwo we nĩ woete mũtumia wa Uria, we nĩ ũragĩte Uria. Daudi did not deny his sins. Arũgamire mbere ya Ngai akiuga nĩ ngwĩhĩtia Ngai. I have sinned against you. I have sinned against you. But do you know what our generation does? We compare. Mwangi akĩrĩ mwĩhia kũngĩra. Niĩ ndĩkĩ? Niĩ ndĩ mwegega. Ona ndacerwo nĩ kanitha rĩ itakĩrumanaga. Ona akorwo ndimwendete rĩ ndĩmũthũire tondũ onake nĩ ekĩte atĩa? Nĩ athũire. Atakĩrĩ ni ndamũcogothire. Nĩwe wekire atĩa? Nĩwe wanjogothire. Tũtiendaga gwĩtĩkĩra mehia maitũ. Na nĩ tũkenaga mũno tũkĩorota mocio ngĩ. Tũgakworota mao. No ngoro ĩrĩa Ngai arenda Ngai arenda ngoro ĩrĩa ĩrathiĩ mbere yake ĩrĩ thuthĩku. Ngoro ĩrĩa ĩrathiĩ mbere ya Ngai kũmwĩra Mwathani ndingĩhota nĩ nemetwo. Ngoro ĩrĩa Ngai arenda nĩ ĩrĩa ĩrathiĩ mbere yake ĩgetĩkĩra ndĩ njaga humba nguo. Ndĩ mũhũthũ, ndeithagia, ndĩ o mwĩhia. Ka mũtinaga ũguo. Rũkorwo rwĩ rwĩmbo tiguo tũkorwo tũkĩmaanisha. Rĩrĩa tugaga ndĩ o mwĩhia nĩ ngũka gĩthima-inĩ gĩaku there rĩ, rũkorwo rwĩ rwĩmbo and nothing but a song. It is supposed to be the confession of our hearts. Na hĩndĩ ĩrĩa tuona mehia maitũ rĩ, tũbatiĩ kuga atĩa? No rĩu ũhoro waku nĩ ũthecete ngoro yakwa, nĩ ũthecete ta itimũ na
na ngaigua na ngamenya na ngaigua na ngamenya. Akoiga atiriri, rora maithori makwa, isn't it? Rora maithori makwa ngererera ke. Do we cry because of our sins? Do we cry because of our sins? We hide them, we bury them, we deny them, we transfer them. Like our father Adam, we blame others because of our sins. But the Bible teaches us about the heart of David, the heart that God would want us to have. Ngai arenda tukorwo na Daudi, na ngoro ta ĩrĩa yarĩ na Daudi. Athiaga mbere ya Ngai agetikira ndĩ mwĩhio na wanyo na ithe witũ wa igũrũ. Na rĩu nĩ kũrĩra ndĩrarĩrĩra wĩhia wakwa, akera Ngai garũra ngoro yakwa. We must not only acknowledge our sins, but we must repent of our sins. Tuamenya mehia maitũ, tutikaheane ũrugarĩ wa kwĩrana onawe ũragĩka. Koguo nani no njĩke atĩa? Ai, kana tiguo tũhana andũ. Kama ni elder, kwani mimi ni nani? Si ndio huwa tunasema? Ai, angĩkorwo nĩ wa Ngiro ndire, niĩ si hata mimi. Angĩkorwo nĩ mũtu gani, o nani? We want to justify our sins. But the Bible is calling us and says, nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, na ũnjihũrie Roho Mũtheru thĩinĩ wakwa, nĩgetha ndigane na mĩthiĩre ĩyo ya nduma, thiage na njĩra iria cia kũgocithia Ngai. That is our call, Christians. Iyo nĩyo ngoro ĩrĩa Ngai arenda, ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra ũthingu, ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra maũndũ marĩa mega, ngoro ĩrĩa ĩnyotagĩra kũhanana na ngoro ya Ngai. That is the heart that God wants. Friends, nyũmbĩra ngoro ya gũgwĩtigĩra Mwathani, rĩrĩ nĩ ihoya ndahoya ndĩ mbere yaku, wohotage gwĩka maũndũ mothe kũringana na wendi waku. Ndirenda gũkũria kana nĩ wĩhagia, to wahota kũhenia. Ndirenda gũkũria atĩrĩrĩ, nĩ ũthũire mehia maku, nĩ ũtiganaga na mehia maku, nĩ ũhoyaga Ngai akũgarũre. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ Daudi onehĩtie nĩ arĩ na ngoro ya gwetha ũrekeri, nĩ arĩ na ngoro ya kũgarũrũka na gũtigana na mehia na kũmatha na gũthingata ũthiũ wa Jehova. May God help me. May God help you. May God help us. Atĩ ona twakorwo tũtiendaine, nĩ tũgũthingata kwendana. Akorwo tũrarĩ a gwĩtũgĩria, nĩ tũgũthingata kwĩnyihia. Akorwo tũtirarĩ a kũrekanĩra, nĩ tũgũthingata kũrekanĩra. Akorwo tũrarĩ na ũgũta, nĩ tũgwĩkĩra kĩo. Mwathani arogocwo. Ũremi ũrĩa Ngai angĩtũkora naguo, ngoro ĩrĩa Ngai arenda tũkorwo nayo, nĩ ngoro ya wathĩki, nĩ ngoro ya kwĩnyihia, ngoro ĩyo thuthĩku. Na ngĩrĩkĩrĩria tũkerwo atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Ngai nĩ arehithĩirie Israeli mũhonokia, aumĩte rũciaro rwa mũndũ ũcio ũrĩa eranĩire, nake mũhonokia ũcio nĩwe Jesũ. Ũcio atanoka-rĩ, Johana nĩ ambĩte kũhunjĩria Israeli yothe atĩ andũ merire na mabatithio. Nake Johana rĩrĩa akirie kũhingia rũgendo rwake rwa gũkũ thĩ-rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, mũgũkĩngegereria atĩ niĩ ndĩ ũ? Mũregereria niĩ ndĩ ũ? Niĩ ti ũrĩa ũgũka, no atĩrĩrĩ, nĩ harĩ ũgũka thutha wakwa, ũrĩa niĩ itaigaine ona kuohora mĩkwa ya iratũ ciake. Na tũkerwo atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, atĩrĩrĩ, verse 26, atĩrĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, inyuĩ ciana cia rũciaro rwa Ibrahimu, ona arĩa me thĩinĩ wanyu metigĩrĩte Ngai, nĩ ithuĩ tũtũmĩirwo ũhoro wa kũhonokio kũu. It is us, we have a great salvation. Ati twakaga yakinya gatagatĩ kamomoka. We want to have a heart like the heart of God. No ngoro citũ cikoragwo ciĩ kinyume
na ngoro ya Ngai. No kiugo kia Ngai kiratwira atiriri nitutumirwo muhonokia Jesu Kristo uria ungihota kugarura ngoro citu. Twathoma wega muno ciugo idia tugwika commissioning ati Ngai augite ni akamuhe roho wake mutheru na thiini wa mere yanyu arute ngoro iria nyumu ta mahiga amwikire ngoro njororo ta nyama. May God help us. Ngai aroguteithia, Ngai arondeithia kwirekereria hari Jesu, tondu Jesu ni undu wa kuhonokio niwe. Nowe ungigarura ngoro citu cihanane na ngoro ya Ngai. Hatire handu hangi ngoro yaku ingigarurukira. Ona ungikorwo wi mutana ta Kornelio, ngoro yaku ndingigaruruka. No tungineana hari Jesu nio ikugarura ngoro iria nyumu. Na nikio athuri a PCMF hindi iria mwa commission wo ndikane moigwa ciugo iria itumiritwo ni gutumwo mwatumwo. Thiei mukahunjiria andu aria angi. Thiei muture miturire ya kugocithia Ngai. Thiei mukonanie utheri wa Mwathani Jesu Kristo. Ona ithuothe tuka guku muthenya wa kiumia nigetha ngoro citu ihananio na ngoro ya Ngai, na riria twahananio Ngai agatwira thiei mukahunjiria andu aria angi uhoro mwega. May we be the agents of change. Nigetha ngoro citu ciahananio na ngoro ya Ngai, kirathimo kia Ngai gituranie hamwe na ithue. Tuone micii kigaruruka, tuone matura makigaruruka, tuone makanitha makigaruruka, ona Ngai atuike wa kugocwo. Kai tuhoe. Turathime Mwathani riu na undu wa gutuhe roho waku mutheru. Ithue Ngai twiciragia ati hindi iria turoneka ta turiega, ta riria turaigua wega ni undu witu, when we feel good about ourselves, tari hindi iyo we okenaga. No ni thengio ni guturirikania Ngai ati hindi iria turaigua kwiyambararia nirio ngoro citu ikuraihagiriria. We want to repent before you, Lord. Forgive us. Tondu hindi iria Saulu onire Samueli ta ikara, eciragia ni wega areka. And yet it was detestable before you. Turekere Ngai kuria ungikora tuoete handu-ini haku, kuria ungikora twiyendete, kuria ungikora twina uguta, na makiria mehia maitu mothe twamaiga mbere yaku Ngai. Nitukwihitie. We are sinners before you, Lord. We have failed. Nitukwihitie tugiciria, tukiaria, tugika, tugithugunda, tuturaga mehia-ini andu aria tuikaranagia nao ni ehia, ona guciarwo twaciarĩirwo mehia-ini. No ni thengio Ngai, tondu ngoro yaku Ngai itwiraga ukai kuri nie inyuothe anogu na ni ngumuhe uhuruko. Oyai icoki riakwa tondu ndi muhoreri na ndi muhuthu wa ngoro. Iyo ngoro yaku Ngai niyo twirireirie, ngoro iria erekagira tugarure miturire itu Mwathani, na nigetha twiriragirie maundu maria ma uthingu, tugie na uhoro wa kwinyihia mbere yaku ona mbere ya mundu na uria ungi. Tuhe uhoro ucio Ngai wa kugia na kio gia kumenya ati we niwe muriithi uria mwega, na maundu mothe twikaga tondu waku. Mwathani mwega, tuguka mbere yaku Ngai tukihoya twinyihitie, tuhe ngoro ya kwirira, tutikahithage mehia maitu mbere yaku. We want to come before you turi njaga. One ucongi witu Mwathani, one wehia witu. Forgive us. Forgive us, O Lord. Na tukurekerwo tutiroko mbere yaku kuga twi sorry. Turoka mbere yaku tukihoya kugarurwo Ngai. Tugarure. Andu aria ungikora haha Mwathani mohetwo ni minyororo ya mehia o ma mithemba yothe maria moikaine ona maria mahitho, mituange thiini wa ritwa ria muruguo Jesu Kristo. Ngoro iria ungikora cie nyumu ciregete gwitikia, ciororohie Mwathani nigetha twitikie. Ngoro iria ingikorwo ciomagarite ikaraga kurekanira ona ikarega kwenda, tukwenda ngoro ta yaku Ngai, ati we wendire kirindi ona kihitie o nginya ukiruta Jesu. Create in us
tumbire ngoro ya gugwitigira Jehova, tumbire ngoro thuthiku, na nigetha ngoro citu ihanane nawe. Na riria watwita ri, wagarura ngoro citu ri, tutume Ngai nigetha tugete andu angi. Tukiambiriria kiumia giki Mwathani twahoya kirathimo giaku kigarure, na nigetha ngoro citu cihanane na ngoro yaku, na nigetha otoguo Daudi aragwo ati thutha wa matuko ma Daudi ma gutungatira andu ao maigana, akihuruka ngoro yake iri thiini waku. Ona ithuĩ nĩguo tũkũhoya, reke matuko maitu mothe tũtũre thiini waku, ona hĩndĩ itũ ya kũhurũka yakinya tũkahurũka twĩ thiini waku. Kiugo gĩaku kĩroke gĩa handũ ngoro-inĩ citũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Gocai Mwathani andũ othe maigue. Gocai Mwathani. Thank you mchungaji. Ciugo nĩ ciatwĩra atĩ Ngai nĩendete ngoro iria na mũndũ o wothe mũthingu wĩnyihagia ona mũtana. Thank you and may God bless you. Tutikĩũrĩre ciugo rũhĩa na mchungaji roe.